Boini ya Inooro TV tukihoka no turathi na mbere wega na tukithi na mbere atongoria a kiama kia UDA maugite ati uhotani wao wa kana ithurano-ini nini cia bururi mwari kana mwena wa Gema ukidirite ati ndumiriri yao ya uria mabangite agukuria utonga wa bururi nio a Kenya aige marenda kana mareguethania nayo magikungwira uhotani uyu atongoria aya manyitirire ati thengia ya uria angethaniri ao marahuthiriria na itumishia ati mathafu ma uhotani maronania ta namba ya aria manyitaga mbaru munini wa president icokete thi gutire mundu ungihotana murugamo-ini wa ithurano inya atari na uge handu oro hothe wa Nyambura niwe wina horo cio makiria Makiingira githurano-ini kinini kia wodi ya Kiago kaunti-ini ya Meru, atongoria kiama kia UDA maroiga ati marari na wagagu wa uhotekeku wa IEBC gukorwo ikiingirirwo niguo ihotomie mieke yao ya uhotani. No makiingata heho yo tukuna ndumo yo kungwiri matugiritie mutafarire wa githurano giki makiuga wira uria urutitwo ni IEBC nikio githomo kinene kia gwithema ngui cia githurano. Kila mtu alikuwa na expect kama vile mnajua Kenya hiko wakati huu interference, mambo ya deep state, mambo ya nini, na mkirundi Nairobi ambieni Chebukati kama ndivyo ataendesha Kenya namna hii hata election ya 2022 itakuwa free and fair. Please tell the people of this country that you have confidence with the IEBC and that you are willing and ready to accept the results as announced by IEBC, and in the event that you are not satisfied, you will be willing to subject yourself to the rule of law, to the judicial system of this country to challenge any election result. Na no guria Kenya matohe chance na maigua kaundu gata mataramenya wega mundu ngienda kuria akoria nigetha tumahe uria uma uhiana kuni kurugamira githurano na mibango retena ya githurano na matigathikiririe matuhuhu maingi marario ni andu angi na kuunja. No kuri ngathe-ini cia iguru kiama-ini giki uhotani uyu ona uri wa kawondi kanini gathinikiirwo kona-ini ria kaunti ya Meru ihakanite na ya Tharaka Nithi na gakuite aikia a kura 11,000 ni ruri runene rwa uteti rwa kuonania haria bururi wa Gema urugamire. Atongoria ya maroiga ati ithurano nini inyanya cia bururi wa Gema UDA ta kiama kihotanite ithurano inya London na Ikuru, Rurie Nyandarua, Kiamba, Kiambu na riu Kiago Meru. Kienda wale wako hapa mkirundi Nairobi ambia Kenya ingine Meru ni hasora. Meru ni hasora nation, hakuna mchanganyiko. Kabobo alikuwa wa hasora na Kiambi alikuwa wa hasora. Na hiyo grupu nyingine yote ilikuwa ya hasora. Yule alikuwa tofauti ni moja tu wa huyo wa Jubilee kura 1,000. My good friend, His Excellency the President of the Republic of Kenya, this time round, please, just like Kibaki did, please, maliza kazi, enda nyumbani, achia wa Kenya, waamue ni nani wanataka kuwa rais wa? Ama namna gani? Sisi atupangwingwi. Ithurano ithatu cikoretwo cirĩ cia kuonania kũrĩa ithũĩro rĩa kĩrĩma rĩkirĩire na gĩa Kiago kĩrarĩ kĩa gũthukia mwena wa irathĩro ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Meru, Embu na Tharaka Nithi. No ang'ethanĩri a UDA makiagira kiene meciria maya maugite ati uhotani uyu ti undu wa gukungwira tondu wa mathabu maria matigithukanitie muhotani na aria maramumite thutha. Ang'ethanĩri a UDA marathie na mbere na kuga ati magithurima mathabu tu uhotani wa gicunjĩ kia 35 harĩ 100 uronania ta munini wa president athingithĩirio mĩri yake kĩrĩma-inĩ. I don't think Kiago gives you the true picture because first Bas was not there, will not participate in that election. If those elections are repeated tomorrow, maybe the results could be different. Kuanzia Januari
mtufuate. Sasa Januari tutakuwa tumeprocess hii information, tuende kwa kila kaunti zote 10 tukiuliza nyinyi watu mnaona namna gani juu hii nchi ni yetu. Tumeona vile watu wetu wanagawanyishwa, tumeona vile watu wetu wanapelekwa hivi na itafika August kama hatujajipanga. Ile mwelekeo president anatupatia ndio huyo, na there is no stranger in Jerusalem. President has been seeing and they have been reading. They can read his body language. Onoma president, even after 2022 election, nowe mutongoria witu wa Mount Kenya. Ne wadi tonagia jira na keki itu ya Mount Kenya agakoroba methe-ini ku negotiate tuko beondwe na tugwikate ki kiama gia CCK kiria gitongoragio ni mubunge wa Gatundu ya Muhuro Moses Kuria kirerwo nikio kiraciritheirie uhotani wa UDA na kiraima muhotani mweke wa kwararamia muhaka wa uhotani. Ona gutuika Kuria na arumireria kiama giake manyitirire ati matiri maracenjia murugamo wao wa kunyita mbaru munini wa president, maroiga ati ihinda ni ikinyu ria gutiga kunyururia na kuhatiriria ciama iria nini mwaho-ini wa William Ruto. Ataramu wa moteti maroiga ati riri ria gukorwo riri ihinda ria munini wa president ria gutiga kunyitirira nororo murugamo wa aria maramunyita mbaru makiria gitaru-ini gia gatagati no nginya manine ciama ciao tondu uthuyu wa ciana cia nyina umwe no ukorwo na moimirira maritu moteti. The challenges we having with the Ruto is that we would like to be in a coalition, with a certain with a candidate, with a presidential candidate or his party. Dr. William Ruto has gone out to say he doesn't want any coalitions. He wants people to join UDA. We don't want to join UDA because we have been in Jubilee. Jubilee was a big ocean. We went there and got drowned. We don't want to get in Tunda and get drowned there. No iguru ria mothe atongoria UDA maroiga ati kio kiao gia kugeria kuha gitaru gia gatagati gikehanda thutha wa munini wa president githurano-ini kia mwaka twerekeire kiri barabara-ini ria magibangire kuma kiambiriria no hotani uyu manyitirire ati uracora mbica ya gitaru kiyukitie munini wa president ituri-ini ciakio ciothe. Ngiributira Inooro TV kuma wodi-ini ya Kiagu kaunti-ini ya Meru, njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura runo wa Kenya wira uria Waweru wa Nyambura akoretwo akiruta mwena wa Kiagu. Na tugithie na mbere thutha wa wetereri wa ihinda ria miaka 15 thabari cia mugithi kuma Nairobi guthie mwena wa Kisumu ni icokereirie. Gucokereria kwa thabari ici ciukite na uhiumuka kuri athii amu irengete tigiti uria makoretwo makirihio akuhuthira ngari cia ukui wa muingi na hanene. Mwariki witu Julius Karithi wa Munene niwe uhariririe riboti ino. Mwakata umwe na meri 6 kuma afitha a mbiraru nyitanire na ruhonge rwa NYS kwajiriria mihango ya gutura werureri ya mugithi mukuru ya kuma Nairobi guthie Kisumu igereire na Ikuru. Waki wa reri ino ya kilomita 217 ni muinekiriru na ukui wa muingi wa cokereria. Ndirathi mathiko Githumo na daigwo rucine train ne ciambiririe guthi Githumo. Reu ni ndakena muno tondu considering daishi fares cia guthi handu kuraya ni cihaicite ni guteithia andu muno ni tondu ungirora hindi ta ino ta ya Christmas ni gukinya hindi ugakora ati ngari ni cia hamba bei no ruga matiratambura uguo mararora makona ati ugathie ukone train urauma Ikuru ugithie Nairobi wari ciringi 400 na ni hindi ya Christmas hindi wengi
Thinashara cia kiroko nĩrĩo mũgithi wa mbere umire Nairobi ũrorete mũciĩ mũnene wa Naikuru na wakenererwo mũno nĩ athii wa Kenya Naikuru. Gĩcukĩro-inĩ kĩrĩa ũgwetirwo nĩ makumi ma athii kwanjia thabarĩ marorete Kisumu na ikiringa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ athii mauma Kisumu. Tumetoka Nairobi 6:15 na safari ni nzuri cause tumeona vitu mingi. Tumeona milima, wanyama, lake, and it is really a good adventure. Interest area nene muno ni mugithi ugie na mbeca tondu no ngikuwa ungikoni urithia wage andu ndungera ku maintain andu ni makwenda gutangathirwo nigetha ugakona maintenance njega ya gukuaga ucia ni mwega muno tondu andu ni mokite ni mahotete gukorwo meha nigetha makuo ni mugithi. Athii matarire ati mugithi uyu ukite riria maraũbataraga amu ni makũhota kũhonokia mang'otoro ũrĩhi-inĩ wa tigiti makĩria kĩmera-inĩ kĩa mambura ma thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ. If I could have used the normal transport, maybe igetumira giri kana makiria mauguo no riu ndirerwo bataire kuriha magana matatu, and I think it's okay. Gwiciria andu matire maumenya wega kana ni urathi gwiciria ni ukundimo andu matangathirwo nigetha mamenye kana ni uthia ndugagithie makumbi matheri. Muthii akiuma Nairobi arorete Githumo arariha ciringi 600 na arĩa marauma Naikuru guthi Githumo makariha 400. Thabarĩ cia mugithi mũkũrũ nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũra-inĩ kũmwe, nyingĩ cia thabarĩ ici irĩ cia ũkui wa mĩrigo. I think it's for a common mwananchi it's fair. Yeah, so 300 kuma nginya Githumo it's fair. Kwa sasa itabidi nitasave zingine nitanunulia watoto sukuma. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte bilioni 3.8 na waki wayo wanjĩrĩirie mweri wa 8 mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Andũ 1,608 nĩ marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũngania ithimi 7,176 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 gĩkĩro kĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩu gĩkinyĩte harĩ gĩcunjĩ kĩa 22.4 harĩ igana. Ihinda-inĩ o rĩu andũ 38 nĩ mahonete mũrimũ wa COVID-19, namba ya arĩa othe mahonete ĩkĩrũgamĩrĩra harĩ andũ 249 na 192. Oro wa kĩeha nĩ atĩ ikuũ 3 nĩ ciarĩkithĩtio icereirwo. Kũngĩ nakuo andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na kware cia Kadũndũ kaunti ya Murang'a marĩ na guoya wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ciao kumana na wongerereku wa kware cia kwenja mahiga. Aikari maugĩte kĩrĩa kĩramekĩra guoya makĩria nĩ kuona kũrenjwo rĩrĩ mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kũringa. Mwarĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩwe wĩna riboti ĩno. Gũkũ nĩ kware-inĩ cia Kadũndũ wadi-inĩ ya township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na mĩhang'o ya wenji wa mahiga no iratwarithio na mbere hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ. Andũ arĩa makĩte gũkũ maratwĩra maraikara na guoya wa nyũmba ciao kũmomoka kumana na wenji ũyũ wa mahiga ũrĩa ũratwarithio na mbere nginya hakuhĩ na mĩciĩ yao. Tũrĩ amaku mũno tondũ tũreciragia kware ici itigũkinya mĩciĩ-inĩ ya andũ, no rĩu harĩa hakinyĩte nĩ kũroneka ta gũtarĩ nginya na plani thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno ya municipality ĩno ya Murang'a, tondũ rĩu andũ aya mokire menja manyũmba nginya kũrĩ andũ makĩte. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, nyũmba ici citũ na nĩguo tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ nginya marũni tũtirĩ tũrarĩkia kũrĩha nĩ cikũinainio. Marauga thirikari ya kaunti ya Murang'a maabitha rũhonge rwa NEMA nĩ meriga kũgĩa na gĩikaro nao na makĩiguithanĩria mĩhang'o ya wenji ũyũ wa mahiga wambe ũrũgamio amu nĩ ũgwati kũrĩ aikari, no matiramenya ũrĩa ningĩ andũ maretĩkĩririo gũthiĩ na mbere na kũiga ũtũũro wao hatĩka-inĩ. Mwene kware ĩno nĩ arerĩtwo ndakenje na tũgathiĩ mũcemanio wa mbere na tũkarĩria tũkĩrwo ndekwenja. Rĩu kũratuĩka arathire mũcemanio tũtekũmenya, ithuĩ twĩ gũkũ tũrareherwo maratathi mangĩ makuma NEMA ya Nairobi no rĩu rĩ tũkoria mũtumia ararokire kĩroko kwenja ndarĩ na thana ithuĩ. Nĩ tũrahoya county government itũ na nĩ tũkinyĩte makinya gũtirĩ any relevant office cia county tũtathiĩte nigetha matũteithie, no matikoretwo magĩtũteithia.
ona gutuika matiraregana na wenji wa mahiga uria ukoretwo guku maroria gutige kwenjwo hakuhi na micie yao na andu aria marenja mairige kware ici na macithike amu ni ugwati munene. Kware ici nĩ manĩ iragĩteithia tondũ nĩ iragĩ provide mawĩra no rĩrĩ procedure ĩrahũthĩrwo rĩ ndĩagĩrĩire tondũ rĩ ta rĩu ũngĩikũrũka na hakĩenda marima nĩ mabiti nyingĩ mũno andũ nĩ magwĩte severally ginya kware-inĩ icio o aruti a wĩra na magakua. Rĩu aikari aya marenda magĩe na gĩikaro na maabitha yothe nĩguo maheo mwerekera. Nĩ moke matũhe moke matwĩre kũrĩa tũgũthiĩ to nĩo makĩoete mbeca cia kĩrĩa cia kanjũ ici marĩhagia marori moke matwĩre kũrĩa tũgũthiĩ tondũ nĩtũgereire makinya marĩa mothe mabatie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandundu Kĩharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tukiuma mwena wa Kĩharu tugethi kũngeni ati ministry ya ukinyanĩria unyitanĩri na kambuni ya Huawei hamwe na ruhonge rwa UNESCO nĩ rũrugũrĩtie mũtara wa kũnyitania thukuru cia mũingĩ na mitambo ya internet mĩhang'o ĩrĩa ihanĩkĩte thukuru-inĩ wa mũthingi wa Maragima kaunti-inĩ ya Nyeri. Cukuru ũyũ ũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thukuru ingĩ 13 iria irĩ mũbango-inĩ wa magerio ma mbere ma tabarĩra ĩno iria ĩrongoreirio gũkinyanĩria thukuru ciothe bũrũri-inĩ. Mitambo ĩno ĩgũteithĩrĩria arutwo na arutani kũnyitanagĩra na ũhũthũ marĩ kĩrathi ona kana marĩ mĩciĩ-inĩ ona kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria ũgĩ wa mathomo kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Digital school maundu mothe maratuika digital tugakena muno ati ona twina guku thiini mahuti-ini ni turirikanitwo na tukareherwo digital no ndu cio ni urateithia ciana citu muno tondu riu kuma ciana class 1 ni mahotete gutuika digital no ndu cio ni ukumateithĩrĩria muno nginya mathomo-ini mao tondu riu matigukorwo mario fixed buku-ini riu ni mekuingira nginya thiini wa digital na nginya ona ni mekuhota ku interact na thĩ yothe ni tondu riu kwina internet. Now your children and you know the children here are using the internet at 7-8 years old, meaning they can build big businesses instead of being hired. They're going to build businesses like Huawei, like Google, like Facebook. Sindio? We believe that through this program we will not only promote the developed digital literacy, which will help the students learn, but also give them the skills for the future that are necessary for working. The future is digital. The future is online. Nĩ ũracaria buroti ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia